Tũrerirwo tũrerirwo Mwandĩki tũkwenderia. nĩ arendire kũmenya maguta maya twaiguithanĩrie tũkuoya rĩ, nĩ barrel kana nĩ rita cigana? Anja ĩyo ndanagĩa nayo. Tũthiĩ page 6. Page 6. Page 6 nĩ ndeto ciĩgiĩ ciama njerũ iria irakuruhanio na mũcoro wa kũgĩa ngwatanĩro ĩmwe gatagatĩ ka Deputy President wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoria aya hamwe na Eugene Wamalwa wa kĩama kĩa DAP-K kũratuĩka nĩ macemanĩtie thabarĩ o igĩrĩ kuma Rigathĩ wa Gachagua ahagũrwo gũcira ũrĩa mekũgĩa na ngwatanĩro ĩmwe ya kĩũteti Njoroge nĩgetha makahagũra President William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Ng'ania wa Ng'ania nĩ araugire ĩĩ nĩ kũracemanio, na ũndũ ũmwe mambĩte kũiguithanĩria nĩ ũrĩa Kalonzo na Wamalwa megũthama Azimio. Oh, aya nĩ maiguanĩire already. Ĩĩ, no mũthenya wetereirwo maume Azimio, o mũndũ oke na kĩama gĩake kũgĩa ngwatanĩro ĩmwe. Ndeto icio no igũcoka igakindĩrwo nĩ gavana wa kerĩ wa Kiambu Ferdinand Waititu. Arĩ wa kerĩ, ĩĩ ĩĩ, wa mbere nĩ Kabogo. Nĩ wa mbere nĩ ũgĩtagwo Gabogo. Waititu ona nĩ athiĩte nginya kũrĩa kwa mwandĩkithia wa ciama na akaneana rĩtwa rĩa kĩama kĩretwo rĩrĩ. Waititu ena kĩama gĩake kĩretwo Kenya Reform Party, Kenya Reform Party. Party. Kĩu nĩ kĩa Waititu. Ĩĩ, nĩ Waititu wa mwene kĩama kĩu. Na tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, hena ciama ingĩ ta mũgwanja mathiĩte kũrĩa kwa registrar wa ciama makauga tũigĩrei marĩtwa maya. Hena kĩama kĩroka kĩretwo Kenya Ahadi Party, kĩarĩnjĩstirwo mweri ũcio ũrathirire wa 10. Mweri 16. Kwĩna kĩama kĩretwo Imarisha Uchumi Party, IUP. Kĩarĩnjĩstirwo mweri wa 6. Na hena kĩama kĩretwo People's Forum for Rebuilding Democracy, PFRD. Kĩarĩnjĩstirwo mweri wa 6 mwaka ũyũ. Hena ciama ingĩ ta tũthomere hau. Kĩngĩ kĩretwo National Economic Development Party, NEDIP, na The We Alliance Party, TWAP. TWAP. Na kwĩna kĩngĩ kĩretwo Kenya Liberals Alliance kana CLAP, na kwĩna Chama Changamko Kenya, CCK, atĩ chama Changamko Kenya. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni nĩ arauga atĩ Rigathĩ wa Gachagua ena kĩama onake through proxy. Proxy no Nĩ kanyoni gakwa wĩhithahithe. Ĩĩ, ena kĩama kũhĩtũkĩra kanyoni gakwa wĩhithahithe. Wĩhithahithe. Kioni nĩ erĩga gũcemania na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni, Mheshimiwa Ngũnjiri wa Mbũgũ. Ngũnjiri wa Mbũgũ etĩtie mũcemanio ũcio, no Kioni orio nĩ arakanire ũhoro wa mũcemanio wa Rigathĩ wa Gachagua na Kalonzo Musyoka o tiga hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua arĩ thibitarĩ. Marĩ erĩ rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩigua makĩtetera Gen Z na kwĩra yuthi ĩtĩkĩre kuoya ibandĩ nĩgetha ĩkahũthĩra ibandĩ icio kuoya kura, kura ĩrĩa magakĩmĩhũthĩra mwaka wa 2027. Na tũrerwo haha ica ikuhĩ, Njoroge, nĩ mũkuona a formidable force able to upset the current political arrangement. Atĩ nĩguo gũthondekwo ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩa ĩkũhota kwenyenya na kũinainia ĩrĩa ĩkuo thaa ici. Na ngwatanĩro ĩno ĩgũkorwo na Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Ferdinand Waititu na acio angĩ. Kĩoni nĩ aroririo kĩũria. Aroririo atĩa? Nĩ ũcemanĩtie na Gachagua? Arauga atĩrĩrĩ, "I had not, I'm yet to meet Gachagua personally, but admitted having met with the former DP's political advisor," ũguo wagweta. Na arauga, "The only meeting I know of was at Karen Hospital, but I can tell you there are many people who are pushing us to meet." Kwĩ aingĩ mũno maramatindĩkĩria macemanio. Rĩu rĩ, nĩ waigua either mahere Azimio kana Azimio ĩrimburandwo ĩhumbwo nguo njerũ nĩgetha ĩrehe rĩu aya nao marakenda gwĩka atĩa, kũnyitanĩra na aya makoretwo Azimio. Twĩ hamwe? Azimio ĩkumuthwo, yenjwo, ĩthambio, ĩthambio, ĩthere, ĩkĩrwo ĩhakwo tũkuo twerũ. Ĩhakwo maguta, ĩkĩrwo tũkuo twerũ nĩgetha Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua agĩũka na andũ ake rĩ, akore nyũmba kĩ. Karongo wa Thang'wa araiga atĩrĩrĩ, He disclosed that Mr. Gachagua and his allies will soon be closing ranks with key leaders from across the country to field a formidable force ũguo waiga, eh? No rĩu raiga mena arata metĩkĩre kũmajoin, no raiga atĩrĩrĩ, ao nĩ ranidi time nyingĩ mũno. Ao matirĩ na time tondũ maraiga atĩrĩrĩ, Ruto rĩ, e deputy president rĩ, anjiri gwĩbanga na agĩbanga na kahinda ka mĩaka 10, aya mena 2 tu. Haya, ndeto ingĩ cia hau page 7 rĩ, nĩ ũrĩa ambunge makoretwo makĩamũkĩrwo na njĩra ĩtarĩ njega kuma maikia kura ya kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua. Mũmbunge wa ica ikuhĩ kuonio thĩna ona ena security mũrigicĩirie rĩ, nĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Duncan Mathenge. Etagwo DMM. Arageririe kwarĩria andũ kũrĩa Nyĩrĩ taũni, araugĩrĩrio mũno na njĩra ĩtarĩ njega nginya aroneka nĩ arakara na arathiĩ. Aya nĩ ambunge arĩa maikirie kura ya kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua. Ta rĩu ica ikuhĩ athuri atandatũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ macemanirie kũrĩa Kĩgumo na magĩka igongona rĩa kũraga nyũngũ arĩ kĩrumi kũrĩ mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina, ũrĩa ũkoretwo agĩthĩa Rigathĩ wa Gachagua o gwakĩa. Na Njoroge wa Gĩthĩnji wanoragĩrwo nyũngũ na cihũri, karabaci ti kĩihũri. Kũratuĩka atĩ kũringana na wĩtĩkio wa andũ acio nĩ atĩ kũu nĩ ta kũraga political career ya Betty Maina. Mũndũ oragagĩrwo nyũngũ eka atĩa, Kamau? To ti kaũndũ karĩ kahũthũ. Ngĩgua mũndũ atĩ nĩ akũragĩra nyũngũ rĩ, arenda nginya ũkue na no haragane. Reke twĩrwo nĩ arĩa mohĩgĩrĩire ma Ĩni, tondũ haha wĩtĩkio-inĩ ma maraiga mũthemba atĩrĩrĩ, ũcio. Atĩ kĩrĩa they are wishing Miss Maina, rĩu Betty Maina's political career to be crushed into smithereens. Ĩharagane. Ta ĩthire. Nĩ ĩtagwo mĩri ya mĩkongoe. No Betty Maina nĩ amacokeria akĩmera atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ kũrĩhwo mũrĩhĩtwo mũnume, no nĩ inyuĩ mweruma. Haya, kũrĩa Naikuru nakuo rĩ, nĩ tuonire hĩndĩ ya mathiko marĩ itũra rĩa Bibilioni ma brother ya mũmbunge wa Bahati Irene Njoki, hĩndĩ ĩrĩa atongoria a Kenya Kwanza maugĩrĩirio nĩ mũingĩ nginya gavana wa Naikuru Susan Kihika akĩremwo nĩ gũthoma ndũmĩrĩri ya president. Ambunge angĩ ta George Kariuki wa kuma Ndia, Sabina Wanjiru wa Chegene wa Kwamũrwo, Anne wa Mũratha wa Kiambu na Rahaf Mũkami wa Nyĩrĩ marĩ na ihinda iritũ mũno kwarĩria Ona andũ andũ mendaga meherio mathiko-inĩ macio. Andũ mendaga meherio programu-inĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ naguo mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku, nĩ ndĩ ndamenya nĩwe, ndiroĩ nĩ Kwenya Thuku. Ndĩroĩ mũthuri ndĩinũke. Ndiroĩ nũ rĩu, ndiakĩmenya, nderwo nĩ ngathĩti mainstream, tondũ niĩ ndiheagwo ndeto nĩ social media, heagwo ndeto nĩ mainstream media. Rĩu nĩ ndamenya atĩ mũmbunge ũrĩa werirwo Kiambu mũthuri inũka nĩ Kwenya Thuku wa Kĩnangobu, ũrĩa warutũrũrirwo kuma kĩrabu kĩmwe Kiambu nĩ anyui marĩ arakaru. Anyui. Angry patrons. Yes, andũ manyuĩte njohi na marĩ na marakara nĩo merire Kwenya mũthuri eka atĩa. Mũthenya ũyũ ũngĩ Moses Kuria nĩ athire kũrĩa Kamiti Road, kwarĩ na rwĩmbo mũgithi, na rĩrĩa anjirie kwaria akiugĩrĩrio nĩ andũ, na Moses Kuria had to hurriedly leave the stage. Kuma ihenya. Ihenya mũno. Nĩ gũtheca nja. Kũu nĩkuo gwĩtaga gũtheca. Tondũ andũ nĩ manjĩtie kũmũkora. The revelers began Nĩ searching mahanĩte for maroka harĩa arĩ. Ĩ, nĩ harĩa arĩ mamũrutũrũre hau, akĩona wega nĩ gũtheca. Rĩu kũratuĩka atongoria aingĩ a gũkũ gĩkũyũ-inĩ nĩ maretigĩra gũthiĩ ngiraũndi tondũ wa kugĩrĩrio kwa njĩra ĩna marakara, ti kugĩrĩrio gwa gĩkeno. Ta rĩu hena mũthuri wa kũrĩa Mũrang'a ũretwo wa Rũĩ wa Njũgũna wa mĩaka 78, arauga rĩrĩ kũrarĩ na Mashujaa. Mashujaa. We mwenyewe athiĩte Ihũra Stadium nĩgetha aumũrũrũke ndũmĩrĩri ya president ĩgĩthomwo. Gwakinya atĩ rĩu nĩ hĩndĩ atĩ rĩu ũrĩa kwĩragwo nĩ county commissioner ũthomaga atĩ rĩu ũka nĩ county commissioner kana nĩ governor ũthomaga kĩrĩa president. Ngwĩciria nĩ county commissioner. Atĩ rĩu gwakinya nĩ gũthoma rĩ, moimũrũrũke nĩguo mabangĩte kuonania matũkũya mao kũrĩ president nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua kũhagũrwo. Haya. Rĩu ũguo nĩguo atĩ ground ĩha Ĩhana. Ĩhana atĩ matirahota gũthiĩ gũtangĩkĩra mathĩna ma andũ, matirahota gũthiĩ gũtetera andũ, matirahota gũthiĩ gũthikĩrĩria mũingĩ wĩna mathĩna marĩkũ, matirahota gũtwara ũteithio na ũtungata nĩ tondũ wa ũrĩa maroigĩrĩrio na angĩ gũkoragwo nyũngũ na cihũri. Yes. Atĩrĩrĩ Kamau, he page 2 rĩ, thigari citithire kũrĩa kĩrĩa ithitire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti, kũnyitanĩte ĩ. Ĩni. Tondũ kũrathiĩ atĩa? Ah, na menya nĩ kũrambire etagwo atĩa. No menya prime minister wao nĩ areheririo. Ĩĩ, ũngĩ ningĩ. Ĩĩ, nĩ rĩrarĩ kuo. Ĩĩ. And gun attacks on two American Airlines planes at Port-au-Prince on Monday. Rĩu rĩu kũratuĩka ona nĩ tũkuongerera thigari ingĩ. Twambĩte gũtwara thigari 400. Rĩu nĩ tũrendwo tũtware thigari ingĩ 600, nĩgetha thigari cia Kenya inyitanĩre na a small number of officers from Jamaica and Bahamas. Ithuĩ twĩna andũ arĩa aingĩ. Ĩĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thigari nyingĩ. Acio me hakuhĩ na Haiti rĩ, mena just but a small number. Two dreaded gang leaders, ũmwe aretwo Jimmy Barbecue, alias Barbecue, na ũcio ũngĩ etagwo Jeff. Ko kwĩna Jimmy na Jeff. Nĩ two dreaded gang leaders. Marera andũ atĩrĩrĩ. Metigĩrĩtwo mũno acio. Ĩ, marera andũ maikare nyũmba, mũtikaime nja. Ĩĩ. Ĩ, marera andũ maikare nyũmba. Haya, tũngĩthiĩ page 3, hena ndeto cia njũragano haha. Ĩ, ĩ. Ici itatũhe. Na mũthuri ũyũ ũrateng'era haha arĩ ngumo mũno, acindĩte ihenya rĩa Vienna City Marathon. Vienna githĩ ndũkĩũĩ nĩ kũrĩa Austria? Ĩĩ. Etagwo Samson Kandie. Rĩu Samson Kandie rĩ, nĩ erega kũragwo, na rĩu andũ arĩa manyitĩte marehetwo igoti-inĩ magĩkũĩrwo kana magĩkuruhanio na njũragano ĩno rĩ, ũmwe nĩ mũtumia wake, na nĩo acio atatũ. Wa mbere aretwo Vincent Ng'ong'osei, Ng'ososei Gibrono. Ibrono. Ĩĩ. Hena Jamlek Gibtun, hena Gibtun Morogit, na hena rĩrĩ Rose Chepkemboi Rotich. Kũratuĩka nĩo moragire mũndũ ũyũ. Ĩ, mathitangĩtwo na kũũragana. Mamũririe kĩ? Rĩu rĩ, nona rĩu thikũ ici, he was brutally hacked to death. Atĩ akorirwo nĩ andũ a family yake in his compound, bleeding and unresponsive. Imagine. Akiura thakame nyingĩ mũno na Ndareigua. Ndareigua, na hatirĩ kĩndũ kĩairwo gĩake tiga o thimũ. Nona mwena ũcio wa Rift Valley, makĩria Uasin Gishu, nĩ wega kũgweta haha Kamau. Kandie rĩ, anyitanĩte, ekorete WhatsApp group ĩmwe na andũ angĩ moragĩtwo. Nanyita a growing list of active and former athletes who have been killed in the North Rift region. Ũcio ũngĩ nĩ ta Agnes Tirop, ũrĩa woragirwo nĩ mũthuri wake, nĩwe prime suspect yani. Hena ũngĩ wĩtagwo Damaris Mutua, ũrĩa wa wathecangirwo na tũhiũ 6 months later in 2010. Hena ũngĩ ningĩ wa Uganda ũretwo rĩrĩ, Ugandan marathon runner Rebecca Cheptegei, ũcio acinirwo, aitĩrĩirio betũrũ na agĩcina, na agĩcinwo na agĩkua, na ũmwe wa arĩa mekũagĩrwo nĩ acokire gĩkua arĩ mũthuri wake. Twathikĩrĩria rĩ, ũyũ wathikĩrĩria maũndũ marĩa maraterebwo rĩ, ũiguaga ta marorania indo na wendo. Ĩĩ, indo na wendo, na mũno mbeca ici macindaga kũrĩa mahenya-inĩ. Ngwenda tũthiĩ karatathi ka mũico, back page, kena ndeto nyingĩ. Kena ndeto maita merĩ, na nĩ ndeto cikoniĩ mũgomo wa university. Arutani a university marauga no megũthiĩ na mbere na kũgoma thutha wa mĩario kũringa ihiga. Nĩ kũrarĩ kũgĩa na mĩario gatagatĩ ga thirikari, ministry ya labour, nao ĩrarema. Nĩkĩ kũrathire? Ĩraremire tondũ wa rĩrĩ, mwarimũ wa university araugire atĩrĩrĩ, thirikari yonanie atĩ ĩna ũhoti wa kũmarĩha ciringi 4 bilioni na milioni 300, ũke na mbia icio, ũcoke ũthiĩ nacio. Nonyita ũke ũtuonie ici, no ti gũtwĩrĩra ithĩrĩ mwake na mũtuonie ũhoti. Ndiarikana ũndũ ũcio wĩtagwo atĩa na gĩthũngũ. Ũngĩtua kũgũra mũgũnda nĩ wĩragwo ta tuonie wĩna ũhoti wa kũgũra. Rĩu thirikari ndĩkoretwo ĩkĩonania atĩ ĩna ũhoti wa kũrĩha arimũ kĩ mbeca ici, mũcara ũyũ. Mwarimũ araugire, niĩ ndingĩikara thĩ na inyuĩ, tondũ mwanahenia, mwananjĩrĩra, ndiraikara thĩ na inyuĩ mũhenie rĩngĩ. Nĩ mwambe mũgĩikie mbeca bengi kana muonanie ciĩho. Yes, ũke nacio na kaba ũnjumĩkie, ũcoke ũthi nacio, no ndũkũnjĩra caine. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩracaina, Njoroge, itonete mbeca harĩa. Rĩu nĩguo maragĩcirire, mwarimũ arakiumũrũrũka, mũcemanio ũraharagana, koguo mũgomo no ũrathiĩ na mbere. Hau mwena rĩ, mũnene wa university ya Nairobi rĩ, Professor Kĩama, nĩaingatirwo rĩ. Ah, nake arerire mũndũ wothe ũrutaga wĩra Nairobi ũgomete ũcoke wĩra. Tũtigwĩtĩkĩra we mũruti wĩra wa Nairobi ũgome. We tacoka, tathiĩ ũthome contract yaku, we wĩ mũndũ kĩũmbe. Kamau na Njoroge, Kamau ta thoma yaku, Njoroge ta thoma yaku. Tigai kũnyitana kũgoma. Wanyita? Ũthome yaku, tondũ mũtiaheirwo contract mwĩ ngurubu. Gũtirĩ andũ ona gũkũ tũyandĩkirwo ta tũyandĩkanĩirwo mũthenya ũmwe nawe. Ĩĩ, tũkĩte tofauti, koguo gũcokani nawe atĩ tũnyitane tũgome rĩ, mũnene Mũndũ okire witũ gĩake. egũtwĩra atĩrĩrĩ, Kamau, Wokire njĩra yaku. Ta thiĩ ũthome contract yaku ũrĩa yugĩte. Njoroge. Ti yanyu. Yaku. Njoroge, ta thiĩ ũthome nawe yaku yugĩte atĩa. Ĩ, au nĩ mũkũhotwo. Nona Ĩ. aracoka arauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra University ya Nairobi, na nĩyo university ĩrĩa njega mũno Kenya, ĩtiguo? Ĩ. Gũtuĩke atĩ gũtirathomithio, maũndũ nĩ marũgamu university. Arutwo nĩ mainũkire, by the way. Haya, it has affected research, Ũthuthuria no tuĩria. Community, Ũtuĩria no thuthuria. community service and the general operations of the university. Ũngĩhĩtũkĩra haha university, mwĩroreri, ndĩrĩ haraihu na gũkũ tũrĩ, nĩ ta kũndũ Nĩ ta nĩ rĩrĩ. ta maganjo kũndũ One. Eh? One ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Mahame na Gĩthweri nĩ mahame. Hĩ. Ta kũndũ gũtaikaragwo na gũtaikaragwo, gũtarĩ andũ. gũtarĩ andũ, nĩ ta kũndũ kwĩna ihoru. Eh? Deserted. Haya, Moi University nayo ndĩraigua nga karĩ kĩ kĩrathi no nĩ tũkora ndeto icio The Standard cia gĩthomo kĩa university. Thirikari ona nĩ ĩrambire kũrũgamia ũhoro ũyũ wa new funding model. Rĩu mwarimũ wa university arauga atĩrĩrĩ, nĩ aiguithanĩirie na thirikari kũhĩtũkĩra kĩndũ kĩretwo collective bargaining agreement mwaka wa 2021. Ĩyo githĩ ti mĩaka hakuhĩ na, Njoroge? Na ndarĩ ona kĩ. Megũgĩtwara mĩcemanio ya kwarĩrĩria kĩ na aya matirahingia. We ũgoka ũgathaithwo, ũgathaithwo, ũgetĩkĩra, no ũrĩa rĩ agakorwo na omĩtie ngoro. Ũguo makoretwo makĩhenio nĩ thirikari ihinda rĩu rĩothe. Ũkwenda tũthiĩ page kĩ? Nĩ maũndũ mamwe mekoragwo mekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ makomakagia. Ta page? Ta thiĩ gatagatĩ wa ngathĩti. Gatagatĩ biũ. Ĩ, maya nĩ maũndũ ma mĩikaranĩrie. Parenting. Tũrarĩtie ũhoro wa andũ kwenda nyamũ. He mũthũngũ ũraiga, mũthũngũ he mũtumia wĩ haha ũraiga atĩrĩrĩ, we wendo wake wothe umaga he kagui kau. Ena kagui gake areta Chichi. Ĩ, Chichi rĩ, Chichi gakomaga harĩa akomaga. Chichi. Nona Chichi karetwo Chichi. Chichi, ĩ arauga kagui kau rĩ nĩ gake, gaikaraga harĩa ekaga atĩ atĩ ona mũthuri wake ndangiragia goke ũrĩrĩ. Kagui gakĩiga nona harĩa ũrakoma, gakoma hau. Gakoma gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Haya, peji ĩyo ĩngĩ wone mĩikaranĩrie nĩ yarehire thĩna rĩ, he mũndũ ũroria kĩũria, akoria atĩrĩrĩ, atĩ tondũ neighbor yake akũragia bangi, atĩ kana amũthite. Aca. Eh? Aca, ndwagĩrĩirwo, ndwagĩrĩirwo. Rĩu aroria kĩũria atĩ, "My neighbor is growing bhang in his kitchen garden. Can I be arrested for not calling the cops on him?" Ũkĩũrio kĩ kaĩ ũgĩkwa neighbor yaku nĩ kĩ kũrĩ ona ũtakagĩrwo gwĩtanĩra neighbor yaku atĩ Nĩguo ũrĩa araiga atĩ, "I would like to mind my own business, but my front door faces the weed. I can't claim I did not know." I don't want to be called Atĩ ahingũraga mũrango guo akona bangi ya akona neighbor. Bangi. Rĩu rĩ, ti wĩra wake gũtuĩrĩria thirikari. Thirikari nĩ ĩtuĩrĩrie ĩmenye tondũ rĩu wamwĩtanĩra rĩ, mwacoka mũikaranie atĩa na mũndũ ũcio? Ĩĩ. Rĩu borithi Tũreke mangĩoka arĩa- mangĩgakĩũria atĩrĩrĩ, ũregete gwĩka ũguo nĩ ũndũ wake? Nĩkĩ? Ũregete kuga Karĩ nĩkĩ? nĩ maitho mao, we atakĩrwa maitho ma borithi ũtakĩonaga aya wonire atĩa? We atakĩrwa maitho ma thirikari atĩ ũthiĩ ũkĩmeraga neighbor yaku arakũria bangi. Haya, tũthiĩ page 17, tũtigũikara mũno. Matithuthuria na njĩra ciao mamenye. Kũrĩa Embu rĩ, na ti tene, last week, November 9th, nĩ Saturday kana kwarĩ Saturday? Mweri 9, ũmũthĩ mweri 13. Nĩ Saturday. Saturday. Nĩ Saturday. Ĩĩ, gwĩ kũndũ gwĩtagwo Ugweri Shopping Center kũrĩa Rũnyenje. Saturday hwaĩ-inĩ rĩ, andũ magĩkunda kanyamũ kao, imbibing. Imbibing. Imbibing nĩ Nĩ kũnyua nyuru, nĩ kũmĩnyua wega mwĩ harĩa biture muru. Nĩ Ĩkunũragwo ĩkĩrehagwo. Metha ndĩkaga ndĩkoragwo na mathenya. Ehe. Kama tulivyo, waiter. Ah, yeah, Nĩ harĩa ha waiter vile tulivyo. Ĩ nĩ rĩu ũngĩenda kũmenya ũguo ndwethe mũhĩndĩ wa exhauster. Ehe. Haya, Rĩu rĩu gũgĩthiĩ rĩ, atĩa? Kũrĩa kĩrabu he kĩrabu kĩ ngumo mũno kũu, he mũndũ wĩtagwo Ephantus Nyaga, ũno wa marika maitũ, ena 43. His evening was about to come to an end and the casual laborer would go back to his family of three children. Kwarĩ kĩhwaĩ-inĩ, nĩ arĩkia kũruta wĩra, rĩu nĩ kwĩharĩria kũinũkĩra ciana ciake ithatũ. Tamakai. But he ended up a dead man. Arathirwo nĩ rithathi ya borithi, a rogue police officer's bullet. Oh, tiwe warongoreirie kũgũthwo, no yamũringire mũtwe akĩgwa thĩ hau hau na agĩthira. Nĩ nĩkĩ taigue, according to the wit Gwĩ thaa 5 na kuota Quarter. cia ũtukũ, thigari ikĩingĩra kĩrabu kĩu. Na Thigari nĩ igĩrĩ. gũ storm, ti kũingĩra, Stormed. Gũtharĩkĩra. In the ensuing pandemonium, as revelers hurriedly left to escape arrests. Gũkĩgĩa mũtindĩkano wa andũ makĩũra matikanyitwo. Rĩu rĩrĩa andũ marora rĩ, Rĩu makĩũra rĩ, ũmwe abithaa ũmwe akĩgũthwo akĩgwĩra. Akĩgũa na ti kũgũthwo na atĩ ũcio Nĩ andũ makĩũra. Nĩ andũ makĩũra. Hey, the furious officer stood up and in a murderous rage Arakarĩte na mathũgũta maingĩ mũno moru mũno. Cocked his gun. Na akĩrathũkia. Akĩanjia kũratha pa, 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 atekũrora nĩkũ araikia rithathi. Mũrĩithi rĩ, aikarĩire gacina tambu. Atĩrĩrĩ. Rithathi ĩyo yamwanũrire mũtwe, ndangĩahonire. Agĩkua. Agĩkua, agũire thĩ agĩkua. Kaĩ kũnyua njohi arĩ mahĩtia? Ti mahĩtia. Ona ikorwo thaa 5 nĩ ciakinya rĩngĩ kĩrabu kĩagĩrĩire kũigwo thaa 5, ithuĩ ti kũnyitwo magĩakĩnyitirwo. Ũrarathũkia andũ nĩkĩ? No nĩ waigua ũrĩa hathiĩ Njoroge? Eh. Aya nĩ matharĩkĩra, nĩ maingĩra na Moka kĩa maingĩra hinya. na moka maingĩra na One. ĩkuonania Eh, rĩngĩ. rĩu mũngiumĩrĩrwo rĩmwe rĩ, rĩu nĩ mũgũkĩũra. Andũ magĩtitimũka. Rĩu makĩũra rĩ, mũtitimũrano ũrĩa wĩragwo rĩ, tiguo makĩgũtha mũthigari agũa. Rĩu onake eciria nĩ ta arakĩhũrwo hihi. Agũkĩra rĩ. Nĩwe amũcinga rĩu nĩ kũratha kiundutho. Ĩ, nĩ kũratha kiundutho, kũhũrĩrĩria andũ rithathi. Andũ a kũrĩa rĩu mwena ũcio wa Embu maraiga atĩrĩrĩ, mũthigari ũcio no nginya oerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kĩwatho. Haiya, na ngararĩ retired. Our son, ũyũ nĩ baba wao. Tiga ũguo, tiga ũguo rĩu harĩa kĩrĩa kĩratura mũno, the officer who appeared drunk Arĩ mũrĩu onake mũthigari ũyũ. Was in full police uniform. Ndarĩ na uniform. When he started spraying bullets on people in the bar. Ũyũ nĩ egũcemania na kanja. Ũyũ nĩ egũcemania na kanja. Auka ena uniform we, nĩ mũrĩu, ena mũcinga. Nĩ ũyũ nĩ oraga mũndũ. Rĩu nĩguo No, witnesses said that during the incident, police officers forced their way into the bar, accusing the revelers of drinking past stipulated hours. Atĩ nĩ manyua makĩria na nĩ ndagĩka 15 tu. Rĩu rĩ, No munene wa borithi kũrĩa Embu aretwo rĩrĩ. Samuel Muthamia. Araiga said the officers involved in the shooting has been arrested. Nĩ mũnyite, koguo okorwo nĩ mũnyite tũgeterere watho ũkĩbuatwo hau hangĩ Njoroge. Kamau, kai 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 rĩrĩ twarĩtie ma. Abitha wa borithi ndagĩ gũkorwo nake ona kwanja ũguo we nĩ mũrĩu, aroneka arĩ mũrĩu. Mau nĩ mahĩtia manene mũno kũnyua wĩna kĩrauni, kũnyua. Njigua ndwĩtĩkĩrĩtio kũnyua wĩna uniform. Ĩĩ, nĩ wĩna uniform. Wacoka ũgakua mũcinga. Ona mũnene wa thigari kũu Embu akagĩrĩrwo gũcokia ciũria. Na atige kuga tu atĩ nĩ mũnyite. Thigari ciranyua atĩa cina mĩcinga? Thigari ciake. Na atige kuga atĩ nĩ tũramũnyitire. Ona ta rĩu korwo nĩ rũraya no ũyũ angĩrĩ kũhera wĩra-inĩ ũcio. Thigari ciaku iranyua atĩa njohi cina uniform na mĩcinga? Nũ ũkũmatũmĩte? Ĩĩ. Mũndũ na mũcinga take, mũndũ mũrĩu atakĩgĩ kũrĩa Aumire mũcinga. station atĩa na mũcinga athi E mũrĩu. E mũrĩu. Haya, ũyũ ũngĩ marĩ nake rĩ, tondũ marĩ two officers rĩ, ekire atĩa we ũyũ anjia kũratha? Tondũ mũcinga ũgitagĩra ũrĩa ũngĩ. Mũcinga ũkoragwo wa kũrangĩra ũyũ ũngĩ. Oh, mwambaga kwĩrangĩra inyuĩ nĩgetha mũhote kũrangĩra aya angĩ. Nona thigari ithiĩ igĩrĩ igĩrĩ, mũthigari ndathiĩ ika, arĩ na mũcinga. Nĩgetha mũcinga ũyũ ũrangĩre ũyũ. Nĩgetha ũngĩgũrũka rĩ. No anga ona maũndũ maya ma kwĩra mũndũ nĩaranyua nginya thaa 5 cia ũtukũ rĩ, karĩ mahĩtia marĩkũ? Niĩ ndionaga mahĩtia tondũ mũndũ anyuaga mbia ciake iria arathũkũma. Kwĩra mũndũ ona mawatho mamwe marĩ ma mũkoroni. Ya, na njohi aramĩkĩra mwĩrĩ wake. Yes. Ya. Handũ ha mũndũ Ndaranyua- agĩkua na kaba akĩnyue nginya rũcinĩ. Gũtirĩ mũndũ ũnyuaga njohi agathiĩ mwĩrĩ wa ũrĩa ũngĩ. Mũndũ anyuaga njohi agathiĩ mwĩrĩ wake. Mũndũ aranyua mbia ciake iria athũkũmaga. Right? Mawatho mamwe ona anga matirĩ, matira Wenda, ta rĩu ũngĩkorwo waumĩra wĩra thaa 4 rĩ, ta hawa ndĩraumĩrire 4 rĩ. Rĩu ndigũtonya harĩa Serengeti. Tiga ũguo he mũndũ ũngĩ ũranjũririe atĩrĩrĩ, rĩu nyinũke gwakwa na nĩkuo kũũru. Mũtireke nyue kĩrĩa ndĩranyua. In fact, nĩwona njohi? Njohi ona ĩthũkaga nĩ kũgirio. Kwanja ona yagĩrĩire kũnyuo weekend peke yake. Thikũ ici ingĩ cia no ũguo kwarĩ Saturday. Njohi ĩthũkaga nĩ kũgirio. Nĩ ĩrekererio wa kũnyua nyue. Gũtakĩrĩ mwana ũnyua njohi. Ũrĩ wakora mwana mũndũ wothe mũgima ũrethũkũmĩra rĩ, he mũndũ wanjĩrire athũkũmaga cia kũnyua, which is okay. Rĩu tũkũrumio nĩ andũ a kanitha makiugaga atĩ tũrenda andũ manyue, twera andũ manyue. Kanitha kuo kwenyewe nĩ ngũkwĩra kwanja ũrĩa nao mareka. Ndeto cio ciĩ ngathĩti-inĩ. Ciĩho? Ĩĩ, kanitha nĩ ngũkwĩra ũrĩa ciĩkĩte. I'll tell you about them. Reke twambe tũingĩrie tũgĩcokere na ngathĩti ya The Standard. Good morning. Gũkũra nĩ kũũru, atĩ gũkũra nĩ kũũru. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩguo HM Kariũki anjĩraga rwĩmbo-inĩ, mũndũ akũra atuĩkanaga ta kĩondo. Katũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard. Good morning. Kamau wa Laneti anjĩra atĩrĩ, ndagĩtarĩ mũtika aiguaga ngui ĩgĩcambio, ona ngui akona customer. Ĩĩ. Ĩĩ, harĩ we nĩ mbeca. Nĩ mbeca. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau wa Laneti. Reke tũingĩre ngathĩti-inĩ ĩno tondũ kwĩna gĩkundi kĩrarĩ kĩa andũ, kwĩ nyanake 10 inyitĩtwo. Anake acio 10 rĩ, manyitĩtwo tondũ mararĩnjĩcĩte raini nyingĩ mũno cia thimũ, makĩria ma raini 123,000. Magĩburizaga. Makoya raini icio, makoya nacio marũni, moya raini, moya marũni rĩ, magacoka magate raini icio. Aya maroyaga marũni bengi-inĩ, ona nĩ herĩtwo haha ũrĩa marekaga ikana nĩ wega tũgwete bengi ici. Ndũĩ bengi tiyo ĩna mahĩtia, nĩ mĩkora ĩkahũthĩra bengi kũiya. Ĩĩ. Na nĩ thutha wa bengi ĩretwo NCBA kũ detect na Gĩkũyũ. Nĩ kuona. Kuona na ĩkamenya atĩ hena marũni maingĩ mũno maroywo na sim card. Cigakua, cikora. Ikora. Na marũni mau matirarĩhwo. Gũkĩanjia ũthuthuria. Ũthuthuria ũrekwo, ũthuthuria Njoroge ũrekwo, ũthuthuria mũrikĩru mũno nĩ abithaa a borithi, na marakora andũ aya: Hena Nelson Kamau, Gideon Kibet, hena Jones Gipkurui, na Gideon Kipkoech. Acio kũratuĩka atĩrĩrĩ, mararehetwo igoti-inĩ rĩa gũcokia cira rĩa anti corruption anti corruption court rĩa kũhũrana na ungumania, na kũratuĩka nĩ makuĩte indo marĩ nyingĩ mũno. Othe rĩ, marĩ othe nĩ mahotete gũburiza makĩria ma ciringi mirioni 400, na mbeca icio maraburizaga igathamathamio ma akaunti. Nĩgetha ikamba gũteithia thigari thaha. One igatha igekĩrwo maraini mangĩ ma M-Pesa, imwe ikarutwo kwa agent, na ĩrĩa ĩngĩ ĩgatwarwo bengi, igacoka ikarutwo. Ta rĩu mũndũ ũretwo, ta rĩu he mũndũ hau ũretwo hau rĩrĩ. Igekĩrwo irutĩtwo. Ĩĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, they received information about a complex theft on NCBA platform. NCBA ta bengi rĩ, ĩna mũtaratara wayo, ĩigĩte mbeca atĩ mũndũ no akombe kidogo, acoke arĩhage kidogo. One. Nona bengi ĩkerutĩra ĩgathondeka kanyamũ, ĩgakaiga hau gekagĩna, atĩ weka mau nani na ũrĩa ũngĩ noke tue tũbeca tũu, ngakomba, ngeka kaũndũ, ngacokia. One. Rĩu niĩ ndĩroka ngahũthĩra sim card ĩtarĩ yakwa, ngaiya, ngakua mbeca icio, ngacoka ngathiĩ ngate sim card. Aya, na nĩ weka wega kũgweta sim card ĩtarĩ yakwa, tondũ marahũthĩraga ibandĩ ciene. Ĩni. Nona Ĩĩ. na nĩkĩo heragwo gĩbandĩ kĩngĩũra, menyithia borithi. Thiĩ borithi uge kĩbandĩ gĩaku nĩ kĩrorire. Na Kamau nĩwe amũkĩrĩte mbia cigana? Kamau anga nĩwe woete tũrĩa tũingĩ. Aretwo Nelson. Kamau. No mũtitarainie, nĩ ũgwĩtĩkĩra. Nĩ rĩtwa, nĩ ngarana. Ndingĩkana njĩtagwo Kamau, na nĩ ngarana yakwa ĩno. Tũtuĩtwo kĩrĩa rĩu kĩmwe tũngĩkinyĩra mũno. Kamau nĩ ekwamũkĩra mirioni 323. Mirioni 323. Anga Kamau karĩ kũ iratũmagwo? Kamau, which was wired through mobile phones, some registered in his name. Oh, nĩwe anga araciamũkĩraga. Nĩwe ũrarĩ gĩthugu. Ĩĩ, rĩu thĩna rĩ, Kamau athire kũgũra Subaru Forester. Ĩĩ, rĩu maragũra ngari ici nene, ici cia goro. Ona nyandĩke haha. Ta rĩu Ma KDD, ma KDG, KDJ icio. Ta rĩu ĩna ngari ĩtwo Toyota Mark X, ĩno nĩ ĩrĩkũ? Mark X nĩ ho. Mekũgũra ĩngĩ ĩretwo Subaru Forester, Subaru Impreza. Ndiũĩ tofauti yacio. Ciĩho. Forester na Impreza na Impreza. Outback no mĩthemba ya Subaru. Ĩrĩa ĩmĩtũrirũ ĩrĩ na kũthutha nĩ ĩrĩkũ? Gũtirĩ ũtangĩkĩra. Oh. Kũringana na rĩrĩ, na ũrenda kwĩganithia atĩa. Tondũ na kwĩ ĩkoragwo na mĩtũrirũ ĩrĩ haha, na mĩtũrirũ ĩrĩ na haha thutha. Yani mĩtũrirũ ĩna. Mĩtũrirũ ĩna ĩgamba totototo. Nduthi rĩ, nduthi maragũraga maya manene, nona manduthi maya manene ma Bajaj, nĩguo ngathĩti ĩroiga. Rĩu indo icio ciothe magũrĩte nĩ igũtahwo, nĩ ikuoywo. Ona thirikari, igoti rĩrathanire indo icio ciandĩkithio na rĩtwa rĩa thirikari. One. Rĩu icio nĩ mari ya serikali. Nona ngari ici nĩ cia thirikari rĩu, na ikwandĩkithio nĩ nĩ NTSA, cikorwo ci cia thirikari. Njoroge, reke tũthiĩ karatathi namba 2 ga kanitha wa Anglican. Kanitha wa Anglican ũkoragwo wĩ wa kũrĩa Rũraya, wanjĩtie kũrĩa Rũraya, Ngeretha. Na wĩtagwo Church of England. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Archbishop of Canterbury, ũyũ nĩ mũndũ mũnene mũno harĩ kanitha ũyũ wa Anglican. Nĩwe mũtongoria. Nĩwe Na gũtuĩka mũtongoria. Mũtongoria biũ nĩ Kingi. Ehe. Rĩu rĩ, nĩ ara nĩwo nĩ gũtiga aratigire wĩra ta kũ resign. Tondũ kũrĩ mwaka wa 1970s, niĩ nawe tũtarĩ aciare, na 1980s twĩ twana tũgĩkuruma, hena waganu mũru mũno wekirwo gũkũ Afrika nĩ andũ amwe a kanitha ũyũ wa Anglican. Nĩ mekire maũndũ moru mũno marĩa matigire makĩria ma andũ 130 victims of traumatic physical, sexual and psychological abuse, including beatings and lashings. Kũhũrwo iboko. Mũtugo mũru mũno wekirwo kũrĩa South Africa na kũrĩa bũrũri wa Zimbabwe, wa tũmwana kwaganio. Imagine. Nĩ athuri a kanitha ũyũ. Rĩrĩa atuĩkire mũnene wa kanitha ũyũ kũrĩ mwaka wa 2013, Justin Welby nĩ areheirwo ndeto icio. Ekire atĩa nacio? Ndaririe ũhoro wacio. Ona thutha wa andũ gũtũra marĩraga na magirĩkaga makĩria, tũmwana tũu na anake na airĩtu, andũ anini matũra matũra maiguaga ruo, no makona atĩrĩrĩ, Kamau nĩ wahĩtia na wathitangwo kwĩ macĩ macĩ akira. Akahumbĩra ndeto icio. Akahumbĩra o ciarehwo. Rĩu mũico mũico rĩ, nyũngũ ĩyo nĩ ĩratherũkire na ĩraikia gĩkunĩko kana o ũrĩa gĩtagwo. Rĩu kũragĩtuĩkire mũndũ ũyũ no oimire wabici. Nĩwe ũyũ mũkuona hau mbica-inĩ. Haya, taikũrũka hau kĩanda kũrĩa manana andũ matagĩraga, ũgakĩrigwo atĩrĩ, Kamau, mũndũ ndathiĩ ongorwo baba wanyu kana mũciari nĩ akua kana tondũ rĩngĩ mũtithiĩ mũthiĩ gũkũ mũneane marĩtwa manyu. Toko rĩngĩ nĩ tũtoĩ. No ta rĩu ũngĩthiĩ uge atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ kwa UFAA rĩ, ĩno Unclaimed Financial Assets Authority rĩ, ũthiĩ ithe matirĩ na rĩtwa rĩa indo ici cia mũndũ ũcio, na mena rĩtwa rĩa mwene indo, no matirĩ na rĩtwa rĩa beneficiary. Tondũ rĩrĩ, rĩngĩ mwene indo rĩ ndaugĩte indo ciake angĩtigĩra ho, nĩkĩo endaga ũkauga. Ĩni nĩgetha rĩu ũngĩthiĩ na maratathi uge ũyũ ararĩ baba rĩ, kana ũyũ ararĩ mami rĩ, kana ũyũ ararĩ anko yakwa rĩ, no indo icio no mũkĩnengerwo. Ndũngĩneo ũguo, Njoroge, no nginya wĩrwo ũthiĩ ũke rĩu na andũ anyu mũiguithanĩrie. Arabu rĩ, nĩ ũgũkora rĩngĩ kũngĩ nĩ mbeca nini nini, mbeca nini nini, but nĩ andũ aingĩ. Oh, rĩngĩ ũgakora atigire rĩngĩ magana ngiri merĩ. 500 merĩ, nona. Niĩ korwo nĩ niĩ njũrio rĩ, ingiuga mbeca ici cioywo Cirĩhe ciake thibitarĩ. Cancer center. Kana irĩhe mathirĩ mothe ma ma thibitarĩ. Thibitarĩ one cioywo itũrĩhĩre chief mwaka mũgima. Rĩrĩ rĩu tũrĩ ithuothe bũrũri mũgima. Irĩhe rĩrĩ. Kana By the way, ciake gĩthibitarĩ no ciĩke kĩmwe atĩrĩrĩ, no kĩnene. ciige atĩrĩrĩ, ciambe irie thibitarĩ iria ciĩkuo cia mũingĩ, ciambe irĩhe mabill mothe ma thibitarĩ One. na irĩhĩre arutwo arĩa maingatĩtwo thukuru. Yeah. Ciĩke kaũndũ kamwe, tondũ rĩu rĩ, nĩ ndĩkiuma Naikuru njũke Nairobi gũkinyĩra 200 ma baba Tũrũgame page na 5. ngũhũthĩra hakuhĩ 2000. Page 5 rĩ, ira kũrarĩ na mũcemanio gatagatĩ ka bunge, kamĩtĩ ya bunge ya ũhoro wa budget, ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Ndĩndĩ Nyoro, mheshimiwa wa Kĩharũ. Ĩ, na geithĩke mũno, geithĩke mũno mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. One of the best performers in Kenya. Yes, ũngĩthiĩ ũngĩenda kũmenya ũrĩa ground ĩhana, thiĩ kũrĩa kwa Kĩharũ. Ũngĩenda kũmenya wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ, cera Kĩharũ. Haya, rĩu mũmbunge ũyũ wa Kĩharũ rĩ, nĩ mararagia na andũ a Senate. Senate ĩrenda atĩrĩrĩ, Senate ĩrenda na ndona kĩrĩa kĩratũma kĩrĩa kĩrarũĩrwo rĩrĩ, Kamau, Senate ĩrenda kanjũ ya magavana rĩ ĩrũgamagĩrĩre mbeca ciĩho cia waki wa mabarabara, na nĩ mbeca nyingĩ. Nĩ mbeca nyingĩ, nĩ hakuhĩ bilioni cigana 10. Ĩ, bilioni 10 cia waki wa barabara. Aya, magavana marenda bilioni 400. Ambunge marauga ithuĩ no tũmũneire 380, ta ũrĩa president augire. Koguo haragucanĩrio bilioni 20. Na nĩcio ambunge marenda manengerwo marũgamagĩrĩre mĩako ya barabara. Ĩtagwo rĩrĩ Roads Maintenance Levy Fund. Ĩ, nĩyo marenda manengerwo. Haya. Rĩu Ndĩndĩ wa Nyoro aramera atĩrĩrĩ, inyuĩ no nginya tũcarie kĩhonia, tondũ akenya matirenda kũmenya ũrĩa ngucanio gatagatĩ gaitũ. Akenya marenda rĩrĩ, akenya marenda kũrutĩrwo wĩra. So aramera atĩrĩrĩ, "I want us to sincerely find a solution so that the report I will table before the National Assembly is acceptable and counties can receive their funds to discharge their mandate as stipulated in the Constitution of Kenya." Wambe ũthikĩrĩrie, ta imagine rĩ, mbeca ici nĩ nyite nĩ igoti. Ĩ, nĩ nyite Koguo igoti. ona magavana matingĩciamũkĩra. Ĩ, igoti rĩarũgamirie, gũtirĩ mbeca iroka nĩ ndũgamio rĩu. Koguo no kũgĩre na political solution, maiguithanie kĩũteti, nĩgetha mbeca ici cirekererio. Rũgama hau page 6. Page 6 nĩ honde. Ũhoro wa ũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kĩa university nĩ wambire kũrũgamio. Nona model ĩno yokire njerũ. Ya university gũgĩcenjanio maũndũ maingĩ, Njoroge. Gũkĩrwo anga mũthĩni, ũtarĩ mũthĩni, mũthĩnu hanini, mũthĩnu mũno, gĩtonga hanini, ĩ maũndũ macio maingĩ marambire kũrũgamio. Rĩu thĩna ũrĩa ciana cinaguo nĩ mũingĩ mũno. Ciana 200,000 igũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Imwe Ĩ, na rĩu itireka igerio, rĩu mwana itireka igerio. Tuokire gũcenjia maũndũ mathiaga wega nĩkĩ? Ndiona nĩguo ndĩraũragia atĩrĩrĩ, katangĩcoka o ĩrĩa tũrarĩ nayo, ĩrĩa ĩrarĩ ya model ĩyo ĩrarĩ ho, tũmĩongerere mbeca, kana ngo nĩ NHIF nayo yongererwo mbeca ĩrute o wĩra ũrarutaga. Njiguaga mũthũngũ akiuga atĩrĩrĩ, "If it's working, why change it?" Yeah, why fix it? Ũracenjia ũndũ mwega nĩkĩ? Rĩu mokire gũthogothania gĩthomo nĩ anga nĩ nakũ, anga we wĩ mũthĩnu mũno, we wĩ mũthĩnu hanini, we wĩ mũtonga tongu, we wĩ mũto. Haya, tareke coke Kamau, tareke twĩyũrie, he kĩũria wagweta mũno gĩa bata. Tũrathogotha kĩndũ kĩrarĩ kĩega. Ta rĩu ndĩrerirwo Why? atĩrĩ, ta rĩu ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, na nĩ wega twarie maharĩ erĩ, nona SHA na SHIF, kĩrĩa kĩragiria irute wĩra wega rĩ, wa mbere tũtirĩ na network ya kũigana. Wathiĩ thibitarĩ na kũrĩa ũguo Turukana, kana wathiĩ thibitarĩ na gũkũ ũguo, ĩ kũndũ gũtarĩ na network, nginya network ya kawaida ndĩkoragwo ĩ njega. Mũndũ ũcio arendwo atĩrĩrĩ, ũrendwo ũihũrie na mtandao. Rĩu mtandao ũyũ, Kamau rĩ, Nĩ angĩkorwo gũtirĩ ũkwamire. network, ũgwĩka atĩa? Ĩ, Mũndũ ũgwĩka mũndũ wanyu atĩa? ndangĩadmitwo thibitarĩ. Cũcũ wa mĩaka 80 rĩ, oĩ mũtandao atĩa? Ekũiyũria iyũria atĩa? Angĩ mena gathimũ karĩa gatururu, gathimũ ga kũhihinya. Mũhecimiwa wanji kwa mũhĩa, tondũ ararĩ haha rĩ, aranjĩria atĩrĩrĩ, tũtige gwĩka maũndũ ta ithuothe tũikaraga Kĩrĩrĩcua, ta ithuothe tũikaraga Hurlingham. Nĩ gwĩtĩkĩria atĩrĩrĩ, kũrĩa kũrĩa macinani rĩ, mũndũ no aihũrie manually. Ta rĩu nĩtuge magatũprintĩra fomu ĩyo, ũgathiĩ ũkaihũria manually. Mũndũ akamba gũthondekwo, tũihũragie maũndũ maya mangĩ thutha mũtheri mũndũ ambĩte gũthondekwo. Amu nĩ tũrathũkia ũndũ ũrarĩ mwega. Handũ tũthiĩ o kahora, maũndũ mangĩ mangĩrathire mace mangĩranjirie na Nairobi, Mombasa, Kiambu. Kwanyu Kiambu gũtirĩ handũ hatarĩ coverage njega. Nyandarua nayo coverage ti njũru. Kahora kahora rĩu maracenjanirie bũrũri, yani kĩndũ kĩega kĩraruta wĩra gĩgathogothanio, na ũguo marekire university. Ũyũ nĩ wĩra wa arata aku, Njoroge. Nĩguo. Haya, tũthi page 18. Nĩ ngwendaga gatuni kau gatuni ga Standard rĩ, no gagũthekie ũme mbaru, nĩ wakona? Nĩ ndakona nĩ mathaa mangĩtĩkĩra Mathaa rĩ. matingĩtĩtĩkĩria, nĩ nĩ ũndũ nĩ ndĩrenda mwarie na Ngwenda ũrĩa tũrũgame page 18. Page 18. Wĩigua ũrĩa atumia marahũthĩrwo ũru nĩ makanitha mamwe, religious groups, ikundi imwe cia mawĩtĩkio matiganĩte. Page Njoroge wa 18. Gĩthĩnji, page 18. Ndikana nĩwe mũtumia nĩ wa ngoro hũthũ. Atumia nĩ mekaga atĩrĩrĩ, nĩ manyitaga ũndũ na njĩra ya emotions. Ta rĩu kanitha gwakinya nĩ ũhoro wa kanitha, pastor agĩũka ahunjie wega, nginya nĩ kũrĩra marĩraga. Pastor agĩũka arute kiugo, mathikagĩrĩrie nginya makarĩra. Ona nĩkĩo Sami Mũraya he rwĩmbo ainire rwĩtagwo Nyina wa Kĩmandutha. Athĩnjĩire mũtũ mathĩnjĩire mũhunjia ngũkũ yao. Ĩĩ, na mũhunjia ũcio hĩndĩ ciothe oka, matumbĩ na ngũkũ, matumbĩ na ngũkũ, nginya rwĩmbo rũkĩinwo kandirikani Sunday, Nyina wa Kĩmandutha. Mũtumia rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ a ngoro hũthũ, nĩ mahenekaga na ihenya mũno, nĩ marahenio mũno. Number two, nĩ ũndũ wa mũtumia gũkorwo makĩgerera hardships. Handũ megũthiĩ maheo ta maraheo kanya ga kwĩyaria na kwĩitũrũra. Ah, nĩ Rĩu ũguo. Andũ aingĩ a makanitha, religious groups, ikundi itiganĩte cia ndini, nĩ maratake advantage ya ũhũthũ wa ngoro ya mũtumia na mathĩna marĩa mũtumia enamo, kũmatwarĩra kiugo kĩrĩa kĩrathiĩ ũguo gĩgakorwo gĩ kĩogomu. Ũgakora atumia acio nĩ maraingĩra thĩinĩ wa ikundi itarĩ njega, ina irĩra njũru. Ndũigua marekwo atĩa mara no, ngurubu andũ nao kanitha rĩ, kũratuĩka atĩrĩ, na nĩrarigwo nĩkĩ gĩatũma kanitha aya mandĩke ũũ. Maraiga atĩrĩrĩ, the preachers are taking advantage of their members' ignorance to mislead them. Tondũ wa kũrigwo rĩ, tondũ wa gũkorwo ũtoĩ rĩ, ũyũ ũrakũhe ndeto rĩ, akona kanya ga gũkũhĩngĩca, tondũ wĩ maũndũ we ũtoĩ na wĩna mathĩna marakũrĩa, agoka na maheni maingĩ mũno. Na ndũngĩũria kĩũria atĩ mũndũ, atĩ ndungata ya Ngai rĩ, ndĩũragio kĩũria. Ndĩũragio kĩũria. Hena gĩtũmi kĩngĩ kĩretwo marginalization. Atumia nĩ rĩmwe nĩ makoragwo marĩ marginalized. Ũgakora Matiganĩirio. Matiganĩirio. Arũme nĩ mekĩrĩirwo mũno, eh? Na nĩ ũgũkora kũndũ kũngĩ indo nĩ cia mũthuri, ti cia mũtumia. Rĩu mũtumia ũyũ agacoka makaingĩra rĩrĩ kaũndũ, na nĩ ndĩkonete gũkũ gĩkũyũ-inĩ, kaũndũ karetwo cultural ties, cikaingĩrio hau atĩ nĩ ũndũire. Mũtumia akareherwo superstition and fear. Nĩ kwenderio guoya. Ona guoya ũrendio atĩrĩrĩ, Another technique some groups use to attract followers is by preaching end time messages. Thĩ nĩ gũthira ĩrathira. Ĩĩ, Thĩ rĩu nĩ mũtumia gũthira. Aigua thĩ nĩ gũthira ĩrathira rĩ, na mũthuri wake hĩndĩ ĩyo bypass mũcemanio rĩ, guoya ũrĩa ũkorwo naguo rĩ. Rĩu arerwo atĩa? Some preachers exploit their followers' lack of knowledge to manipulate and indoctrinate them. Twĩre ũguo nĩ kuga atĩa? Makahũthĩra kwendia guoya na ndwaigua, these individuals come to firmly believe that these are the last days and that the conventional human activities are meaningless and should not be engaged in them. Mũkerwo atĩ ona batirĩ bata wa mbeca citware kanitha-inĩ, hatirĩ bata wa gũ save mbeca nyingĩ, thĩ nĩ gũthira ĩrathira. One. Ũkerwo atĩrĩrĩ, rehe mbeca kanitha-inĩ, thĩ nĩ gũthira ĩrathira. Ĩĩ, mũtumia rĩ, tũbeca tuothe twa kĩama rĩ agatwara, tũbeca tuothe twakaria gakamirwo mũciĩ ũcio rĩ agatwarĩra mũtongoria ng'ania wa ng'ania wa kanitha fulani. Wacoka gatuĩka kanitha rĩ ndĩkagwo kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ accountability, gũtirĩ kũria mbeca iria twahothire rĩ, One, mbeca iria ciahothirwo ciathire kũ. Na some organization has led to centralized authoritarian leadership. Ũgakora mũtungatĩri nĩwe kira kĩndũ, mbeca ciothe cioka nĩ cia mũtungatĩri, maũndũ mothe. Nĩ mũtungatĩri. Rĩu nĩ tũrakĩrwo bata wa kũgacĩria kĩndũ kĩretwo community policing, na village elders nĩ marorio metĩkĩre kũrutithania wĩra na local leaders gũteithĩrĩria andũ arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa ikundi icio kuma Njoroge. Ndũraigua ngũtinia hanini? Questioning these leaders aya kanitha kũria atongoria acio a kanitha kĩũria is often viewed as rebellion nĩ mũgiro, as they are granted near absolute power. Makorwo na hinya mũingĩ mũno ũũ atĩ ũngĩmũria kĩũria nĩ ũroneka we nĩ ũregani wĩ naguo na nĩ ũkũingatwo na marehagĩrwo maũndũ marĩa ndakwĩra ma superstition and fear. Kwenderio guoya. Ĩni, atumia nĩ magũraga guoya na ihenya mũno. Magacoka kĩndũ kĩngĩ kanitha yũkĩte nakĩo ndamaka niĩ gĩkĩ ndiragĩcirĩtie: the allure of faith, the promise of prosperity and charismatic leaders are frequently cited as factors drawing members into this organization. Teatarĩria maitũ nĩgetha ere mwarĩ. Mũkerwo kanitha-inĩ nĩkuo kwĩna ũtonga, nĩkuo yani gũkarehwo andũ arĩa successful harĩa kanitha-inĩ magatuĩka a kũmũgucĩrĩria, nĩgetha oka akaiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kũruta ndutaga nĩkĩo nginyĩte haha. One nĩ ũtana wa niĩ nĩ kũheana ũtũmĩte gũtũmĩte nginye ha. Nginye Rĩu andũ arĩa haha. no mage nginya mũndũ akarega kũrĩhĩra mwana wake thukuru kana gwĩka kaũndũ atwa gatware ha. citware kanitha, akarega Nĩ kũgũrĩra yandĩkĩte. ciana nguo atware kanitha, akarega gũtwara mwana thibitarĩ tondũ nĩ mũhunjĩrie kĩhunjio kĩogomu. Mahĩngĩcĩte andũ mũno kũrĩa matũũra-inĩ. Mũno. Angĩ nao cultural ties magoka makera mũtumia atĩ mathĩna marĩa wĩnamo nĩ tondũ wĩna Nĩ thirĩ wa ũregete. cũcũ. Wĩna thirĩ wa cũcũ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndanyita ũrĩa Kaĩ ũroiga. cũcũ ũyũ arĩ mũru atĩa? Ona njũragia atĩrĩrĩ, ona tondũ nĩ gũkĩragwo nĩ gũkĩrĩ na niĩ njĩtĩkanĩtie na ngomi, kaĩ ngomi ciagĩtigirwo maũndũ marĩa moru? Ĩĩ, kamata Kaĩ tinde ngomi irathimo na citarĩ maũndũ kĩndũ? mega. Kaĩ Kahatarĩ ũndũ ngomi mwega. ciarĩ thĩni? Ĩĩ. Rĩu atumia rĩu maroka makahenio na maũndũ ta ma ũkerwo hi wakang'ethe ũraturwo nĩ mũtwe nĩ ũndũ wa rĩrĩ cũcũ rĩ, anga harĩ kĩ. Ta rĩu niĩ ngenda gũtuĩka ngomi ndongu nĩgetha ciana ciakwa na andũ na rũrĩrĩ na rũrĩrĩ rũrĩa roka rũtikaneragwo atĩrĩrĩ atĩ ngomi yanyu nĩ yatigire yaiga. Yeah. Na ngomi ĩgatiga kĩrathimo. Ĩĩ, niĩ ngatiga kĩrathimo. Ngomi ya kĩrathimo. Ĩĩ, kaĩ Ona ngomi ciagĩtigaga o ruo. Ona niĩ ngenda gũtuĩka ngomi ya kĩrathimo, na nĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na thirĩ wakwa thĩ ĩno. Ngomi ya kĩrathimo ti cia ruo. Rĩu makanitha nĩ mahĩngĩcĩte andũ. Ũkĩnjĩra ũhoro wa kanitha ĩrauga rĩ, nĩ mambe ma Na menya ndũngĩũria kĩũria tondũ woria gũkwĩrwo atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai ndĩorotagwo, ndungata ya Ngai ndĩũragio kĩũria. Nĩguo haha nĩ ngathĩti yandĩkĩte, ti ciugo cia kanua gaitũ tũraruta. Rĩu kũratuĩka atĩ maũndũ maya nĩmacio nĩmo maratũmĩrĩirie gũkĩrwo na kĩndũ kĩrĩa gĩa Shakahola. Nona Shakahola guo gwakuire andũ aingĩ, gwakuire nĩ tondũ mũndũ ndangĩũria, mũtungatĩri ndangĩũrio kĩũria. Ndĩna kĩũria ndaigua roho akĩnjĩra njũrie. Ũria. Rĩu kanitha tondũ nĩ aikara ũũ rĩ, ũndũire naguo nĩ waikara ũguo ũikaire rĩ, tũkũrora naku tũrĩ ta andũ na tũragĩbatara kũgoca na kũhoya Ngai, tondũ ndĩrerwo haha ona kanitha ingĩ ciĩkĩte atĩ itũmĩte kanitha ici cia ciũke mainstream churches. Reke tũcithome haha, Njoroge. Kanitha icio twauga offer spiritual fulfillment to those who feel unfulfilled within mainstream religious groups and upon successfully attracting new members work to convert their families as well. Wambaga ũgatonyio hau kanitha-inĩ, ũgacoka rĩu ũkanjia kwĩrwo ũrehe andũ anyu. Tondũ kanitha iria main na nĩ mũciũĩ mainstream rĩ, he handũ cibĩirĩte, nĩkĩo ikundi ici cingĩhĩte. Kanitha iria tũĩ, kanitha nĩ tũciũĩ main, no tũcigwete main churches, mainstream ĩ tũciũĩ. You are right. Nĩ ibĩirĩte, nĩkĩo kumĩrĩte ikundi ici. Atumia nao nĩ a ngoro hũthũ, makaingĩra na njĩra hũthũ, agacoka mũtumia nĩ ekũhota kũgucia ciana ciake. Agacitwara kũ? Kũu. Kanitha wĩ harĩa ũkĩambatĩrĩra handũ. No mũthuri ndegũthi kũu, no mũtumia nĩekũhota kwĩra ciana Sunday rĩ, tũrathoma kwa Mwongoyo. Ũndũ ũyũ nĩ ũkũrorwo, ũndũ ũyũ nĩ ũkwenda ũrorwo mũno. Ĩĩ, nĩ mũno, akĩrĩ maũndũ mahĩtithĩtie andũ aingĩ mũno na mĩciĩ mĩingĩ mũno, especially gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Tũthiĩ page ya mũico. Sports. Back page. Mũthuri ũrona athekete haha rĩ, ena ũkũrũ wa mĩaka 39. Aya. Etagwo Ruben Amorim. Nĩ materu ma mũkũria. Nĩ mũ Portuguese ĩ. Na rĩu ndũĩ, rĩu kwĩna swag ya kũrekereria nderu. Oh. Swag nĩ rĩrĩ, swag nĩ kũrekereria nderu na kanua gakorĩrwo. Na nĩ gwekagwo ũthuthuria iteka warĩ ũthuthuria mũkinyanĩru atĩ athuri arĩa me nderu kana arũme arĩa me nderu nĩ mendetwo mũno nĩ ahiki. Ĩĩ, nĩ kwarĩ kĩũndũ kĩu na ndiũĩ kana kĩrĩ o kuo, na no nyende kũigua woni wa mũkenya. No rĩu kũratuĩka mũthuri ũyũ rĩ, nĩ ũroka kwanjĩrĩria wĩra, na nĩ arakinyire kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford mũthenya wa ira, nĩkĩo kĩa Manchester United, kwanjĩrĩria wĩra ta coach mwerũ wa Manchester United. Oh, tondũ nĩ kũraingatirwo ũrĩa ũngĩ. Ĩ, ũcio ũngĩ nĩ araingatirwo, ũcio ũngĩ arenjaga kĩhara nake akarekereria nderu. Aretagwo Eric ten Hag. Ĩĩ. Rĩu ararĩ na materu, no gũkũ ũngĩ guothe enjetwo ũrĩa wenjagwo ngũ nyũngũ ngurumanie. Etagwo nyũngũ ngurumanie. Ĩĩ, ta andũ arĩrĩ a wrestling. Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria rĩu nĩ egũgĩũka, nĩ egũkĩanjĩrĩria wĩra, na arokire timu ya Manchester ĩ namba 13. Rĩu nĩ agakĩrorwo atĩrĩrĩ, after gũka gũkora timu ya Manchester United ĩ namba 13 mũrũgamo-inĩ wa ligi ya Ngeretha rĩ, amĩtwara ha? Kwĩna hope. Yeah? Kwĩna mwĩhoko atĩ nĩ gũka, nĩ gũkuhakuhĩrĩria. Ĩĩ. Eh? Kana nĩ gũcoka gũcoka thutha. Rĩu nĩkĩo arerwo it is not easy hau oka wĩra. Robert Salgo, ũgeithĩka mũno na ũgeithĩke na ũgeithirie wa Megan na Megan, na ũkanjĩra cia nderu tũtikarie, tũtigũciaria mũno. Haya, Professor David ũyũ akoragwo e mũrutani wa ndini wa theology, aranjĩra atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe Kamau mwagweta Bible-inĩ rĩ, mau mwagweta ngathĩti-inĩ Nĩ rĩ, ngathĩti yandĩkĩte. nĩ marĩ marathe. Ĩĩ. Oh, nĩ Aranjĩra ũhoro atĩrĩrĩ, warathĩtwo. these things are prophesied in the Bible, atĩ nĩ gũgoka andũ a kũhenia andũ. Ĩĩ. Anabii a maheni. Haya. A Wa Monica mathayo. wa Kariobangi aranjĩra kanitha cia ma nĩ iria twakorire tũrĩ anini, no ici cia thikũ ici nĩ biacara tere yake ya plastic, nĩguo araiga. Wa Monica, we. He, nĩwe waiga tinie wanango wa Lakeview ya mũico araiga reke tũthomithie andũ bata wa gũcenjia. Ĩĩ, bata wa gũcenjia. Reke tũrĩkĩrie hau. Tũgũkinya hau nĩgetha ngĩcokererie tũgũkorwo na Martin Kamau na wa Njukũ wa Kariuki, Farmhold Ventures Limited, magĩtwĩra mĩgũnda ĩtigarĩire kũna. O rĩngĩ pole sana Charles Gakuo, ũkĩhurũkia maitũ Triza Wanja wa Gakuo kũrĩa Marumanet, Laikipia County, poleni sana. Na niĩ ngũcokereria tũgũkorwo na tũgĩcokereria tũgũkorwo na mũmbunge wa Kĩgumo etagwo Kamau wa Mũnyoro, tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria. Good morning.